kuria mwena wa Facebook tukiri akuo live and direct no hote kunyitanira na ithwe we ugikorwo ugikihota haria hothe ukiri kahinda gatakiri kuraihu ni gukorwo ngikirora ndumiriri ciaku na mawoni maku no nyitanira na ithwe ku na haria hothe uri na ndomeja waitoka cia Kenya ni ndiramenya ona inywe ni mukoretwo mukirumirira maundu maya na nginya mirurungano iri ikoretwo kuo kundu gutiganite icigo itiganite cia nja wa bururi witu wa Kenya koguo nao ni ndamenya ni andu makoragwo me party nene muno ya bururi witu ona makiri kuraya koguo nawe be diaspora ugenda kwitwirorera kuria mwena wa Facebook itu no ukorwo kinyitanira na ithwe nawe wotirikira SMS ni 211H2 jithago non sizi mwari wangethe na ikereka riri no nyende gukorwo ngituga muhotani witu na shekeri ciake irio nawe by the way you could be a winner ni very simple very easy then you star 317 hash gutuma ni between 70 shillings and 1000 shillings haria ugacagura between box 1 and box 5 either 1 2 3 4 5 na ogathanduku karia wathura gakorwo ni gekiretwo besha koguo irio kuoya hau nicio urakorwo wi muhotani na top prize ni ciringi 500 no na wora na ciringi 500 ni ukorwo kina na gicunje kia shekeria cigathanduku-ini gaku tuna muhotani witu wa mbere uria ugiikarite agakigeria munyaka wake aretwo James Wainaina na ni wega ndikimunegererie shekeri ciake. Mr. Wainaina, good morning. Morning. Uhoro waku? Imuru. We mwena uriku? Ni ndi mwena wa Kiambu. Ateku? Kiambu kuhana atia? Atagwo Gituamba. Gituamba kuhana atia Kiambu? Guko ti na uru. Yes, ni mwarahuka wega. Ntwarahuka wega. Good. Ni uthire kiaro? Bado di drathi. Ndumagarite. Bado di draumagara. No gakigeria haria thini wa star 317 hash. Ni ngoigirite ha star 31 hash. Yes. 7 hash. Awaga dathi ndacagura box namba 3. Number 3 yakorwo ina shekeri cigana? Ndako dina shekeri 70 kiria. 70 cigana? 78. 78,000. All right. Congratulations we no kire muhotani. Thank you na mwathimo. Nawe taguo no kiagirirwo ni muthenya waku. Ona inyetaguo. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo Wainaina ethini wa account ya Kiambu agakihotanira ciringi ciake 78 utandage gutariria gutire mundu utakiri na kanya kau ga gukorwo agikihotanira ndikirorera methini wa mutambo mundu gwitwo Naomi Mwangi kuma kuria mwena wa Narok tu hamwe muno makiria Magi wa Githumu wi kuria mwena wa Githumu Kandara. Good morning kama umsenangu gakuona Gerard ni na mawoni mako kaigati rungu rwa 2020 constitution the defense forces matigikorwo makirutwo gukurana na operations within Kenya without the approval of the parliament in tronire ucio ni watho ugikoragwo ku mundu gwitwo Naomi Mwangi Narok gai kuona kama Latano kaiga second term labda shuleni. All right. Mundu gwitwo Mahewa Katel Kiganjo Gatundu onayo gakiuga twi hamwe tugakinyitanira ni ngatho muno ni gukorwo unyitanire na ithwe mundu gwitwo Betty Wairimu onawe kuona mundu gwitwo Miriam Wambui atawena kuona mundu gwitwo Stanley Mwaniki Erastus Mwenere Muru asante na mundu ugwitwo Alexander Mwaniki Judy Karanja atawena kuona na mawoni maku na mundu gwitwo Steve Kamau na mundu gwitwo Wagui wa Gicuki na Margaret Dungu Hana Wairimu na mundu ugwitwo Alice Gere ona igaikona ukiri thini wa mutambo wa Kameme TV tukeraniria nawe kuma kundu ugugitiganite thini wa bururi witu wa Kenya. Grace Makena, good morning. Mary Hector onawe kuria kia Mwangi kia muri ni ngatho ni gukorwo ugikinyitanira na ithwe guku mitambo-ini ya Kameme TV ni hindi twako tugihota gukorwo tugikimemerekia tondu otoria muragitauka kana turokionete kuma ira kindu gitwo internet kana uria tugihota gukorwo tugikimemerekia mtandaoni andu ingi matirahota gukorwo magikinyira nginya motungata mauma kindu gigwitwo internet koguo ni maundu maingi muno marakihingicikite muthenya wa ira ona thaici
niguo turakiuria what is the way forward tugukorwo tugithia atia kuma haha tuguthie na mbere na njira igitarie atia tondu riria bururi wina kindu gitwa state of unrest kana gutari na kuhorera kwiho biashara itirutikaga mathoma matithiaga na mbere runa ngamenya hena arutwo matanahota gukorwo makinuka midterm megukorwo makinuka midterm kwa muthenya wa itho wa muthi kuguo onao maundu mothe ni makoretwo magigitharara ririkana bururi uyu ni umite haraihu muno tukoretwo oro just the other day we were fighting floods yani kukua mukenya hii nchini ni gumu tunapambana tuna vitu zote tondu mwaka uyu kianjiriria ni kurari na mbura na miyuro minene muno makiria na turona indo nyingi irathukanga kuguo ndigwiciria he mundu urikavite kuguo ni kuma kihuhukanio nginya kiria kingi na gukiyumia all in the name of ukigeria ni twakorwo na bururi witu mwega kuguo ni tukwenda kwiyuria what next na nikio tukiri na atongoria itu ara magiukite netha tunyitane o tukigeria gucenjania meciria tumenyera guikaraga kiora mundu gwituke mani wa Mwangi ni akirikitie gugikinya nigetha tukorwo tugikigeria kumurika maundu maya and odo turona what does it mean even for our investors aigithia ria maukaga guku Kenya guturehera shekeri urimi bitu tari atia maundu mau mothe no nginya tuikare tukorwo tugikimarora tukorwo tugikiaraniria nie wakwa ni gukiamba gugikiria ndikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro nigetha thie na mbere na gututiriria ndithiete haraya no ndicokereria acia kihanda tha 2 na ndagika iguru niguo tugithie na mbere gukorwo tugigitereta nawe kuguo gukunegeria Mwaro na ngagikwendithiria wiroreri mwega nawe ungihota kunyitanira na ithue mitambo itukora mwena wa Kameme TV Kenya no hote gukorwo kinyitanira na ithue mundu gwitwo Jed ni gatho ni gutigirira ati mitambo itu ni yagicokereria kuria mwena wa Facebook kuguo tuitikire hinda riri tukorwo tugikimurika ciigie uteti na ciigie utongoria wa bururi uyu witu wa Kenya na uria wigikine twakiuga ithwe tunakienda akindu ogi gugitwo thayu thini wa bururi uyu witu ni tugereire maundu ma gututufia ta bururi tutingienda gucoka handu twanekora kuguo ni wega tukorwo tugithikani no kwa ihinda riri mundu gwitwo Maina Kihumo ikerekaniria kayo karo riri athi na mbere na gututirithia. Koigwa rugambi ruga kimenya ru ne hende akayoka ruriri tukorwo tugikiaraniria na umuthi ari tariki 26 tigutheke ti kwego uguo ti kuria kwiragwo gwi thayu ni tondu wa uria maundu maikarite na nokio turoiga tugicokanire tukiaraniria turani tugwika atia umuthi tukimurika maundu maria magitinda muthenya wa ira na turagitanye tugotwe na Kalonzo Musyoka muthenya wa umuthi no wega kwamba kuruta thijo na gukumenyithia tutigukorwo tukiri nake rucini rwa umuthi ni tondu wa maundu matiganite na koguo tugukorwo turi na Kimani wa Mwangi thiine wa studio cito na ni turatanya ndagikoro yothe mu wakiri gicuka wa Rivathi na gukorwo gikinya nigetha tukorwo tugitirithania tukiri hamwe na ni turakigwa forofra ta Thika Road ni umana jamu nene muno makiria forofra ni kuhingitwo no ni turakiminyithio ya korwo kihingurwo koguo ekorwo ukiri jamu ni kure mwena wa Thika Road ukimenyeru forofra ni yakihingurwo maundu ni megukiagirira na ino yothe ni bisha ya mathuguta maria mari na muingi wa Kenya na actually haha ri you see nduge point mundu umwe uge niwe tono igwa ta rucine Thika Road ni kukuhingitwo barabara na mahiga riu ri ukuga no na ndeto ino ni tukorwo tukiaraniria na Kimani uria kurathira muthenya wa ira na manyumba ma atongoria matiganite magatharikirwo mwena ma wabici ciao uguo ni kuga atia uhoro igi ndumiriri ya president muthenya wa ira na ndiye kana twinayo Zack ndiye kana mundu gwitwo Saimo ni urona Zack hau na nigetha tukorwo tugikiambiriria na ndumiriri ya mutongoria wa bururi na niyo tukorwo tukigeria kumitha thaura uguo arakorirwo akiuga maybe ni maundu mariko macio arakorirwo akirongoreria kana niki kira mworotereria maundu macio no mbere nene ciamburi-ini hia twambe twamukire mundu gwitwo Kimani tuhe ngeithi na tukimenye kuria moro ri tiga uria ko tuona ira kohana atia ngatho nyingi bwana Maina ni undu wa gugikorwo Ngai agitukinyanirie muthenya wa umuthi tuge gukira na gwikora wi muoyo no na we no hoti wa gwika maundu
oria thikũ irathiĩ anga nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga ti ũndũ wa kawaida tondũ nĩ kũrĩ andũ marokĩrĩte ire rũcinĩ imwana nyingĩ we na cirathiĩ kũrũrũngana ũrĩa ikĩmenyeretie thikũ ikoretwo ciĩho no aingĩ ao matinacoka mũciĩ na arĩa angĩ marainũka andũ a kũinũka mĩciĩ marainũka mathibitarĩ na nĩ ũndũ wĩ kĩeha tondũ rũciũ rwa bũrũri rwĩ thĩinĩ wa youth ya bũrũri ũcio na nĩ kĩndũ kĩũru gũkinyĩte atĩ mbeũ nyinyi na thirikari ĩgũ-crash to a point atĩ wĩiguage nĩ gũkuire ikuũ cia andũ anini megũkĩra 10 kana intense makũmi ma imwana na haha nĩho hakinyaga tũkauga na tũgacokeria President Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa rĩtana rĩake rĩa kuga rĩu nĩ hakinyĩte handũ tũtige kwarĩria andũ twaranĩrie na nĩguo twĩyũranie tũkinyĩte haha atĩa na tũngĩhota gwetha kĩhonia atĩa. For the first time in history bunge nĩ ĩraingĩrirwo na ũndũ ũcio ti ũndũ mũnini. 61 years of independence, mĩaka 61 tũkoretwo na wĩyathi. Akenya matirĩ maingĩhia matũkũya nginya magathiĩ bunge makauna atĩ ona marathĩtwo na nĩ mũrona andũ nĩ marathirwo na magwa no kũrĩ mararũga merĩ magĩthiĩ na mbere handũ ha gũcoka na thutha na ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida na marakara macio ti nomo atĩ andũ marathire maraunanga andũ bunge na no wega kuga nĩ marahũrire bunge na mahiga makiuma na ambulance na nĩtũronire ũmwe ũrĩa hana na hũrĩtwo na mahiga so nĩ ũndũ ũrarĩ mũru mũno na ti ũndũ tũngĩenda ũcokerwo. Gwitũ Moro nĩ ũronire ũrĩa andũ marekire marathire marananga indo cia mũmbunge nyũmba yake maraiya indo ciothe hakuhĩ indo ciothe cia nyũmba maramĩhũra na mahiga maracina ciugũ cia ngũkũ maraiya ng'ombe irarĩ mũciĩ ũcio na ti ũndũ mwega tondũ onokorwo nĩwe chairman wa finance no wega andũ kũmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ democracy na nĩ kũrĩ andũ marĩtĩkania nawe na nĩ kũrĩ andũ marĩregana nawe na ti atĩ twaga kũiguana ũmũthĩ rũciũ ũkanjetha nĩguo ũnyumithie niĩ mwene na no rĩtana rĩega kũrĩ atongoria onao mamenye andũ nĩ arakaru mũndũ agathima mĩario yake akĩaria tondũ no twĩyũrie mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro onake ararĩ very much involved na maũndũ maya ma budget tondũ nĩ committee yake ĩrathondekaga budget no nĩ ũkuona andũ ake akĩharwo matinacina obici cia gwake no na gũtirĩ mũndũ ũrathire gwetha mũciĩ wake wĩkũ ta ũrĩa marekire na Kĩmani Kuria na Kĩmani wa Icũng'wa. But it is also good kuga na ti wega no wega twĩrane atĩ andũ atongoria aya nao no maratwarĩirie ciugo itarĩ njega tondũ rĩrĩa wanjirie kwĩra mũndũ ũkũigua ndekũrĩha tax ya ngari no amĩtigage mũciĩ ũcoke wĩre iganda iria ithondekagĩra Kenya atĩ mũngĩigua mũtikwenda kũrĩha igoti no mũthiĩ Uganda ũcoke ũrĩ o hau ningĩ ũtwĩre ona mũgate mũrahũra igoti tondũ nĩ ũgũtũhe diabetes. Maũndũ maya nĩmo maratũma nake Kĩmani wa Icũng'wa twĩtage atĩ etage imwana iria ciumĩrie bara nĩ ũndũ wa matũkũya atĩ nĩ imwana cia Uber na andũ na gũcihũthia na KFC na kuga gũtirĩ kũndũ mekũmatwara. So no wega ningĩ ona atongoria othe maunĩre tũnua ithĩgĩ ũkamenya andũ mekũrakara matiendaga gũtinda magĩporondwo mũndũ arakara wekira no ũngĩona andũ nĩ marakara no kũmeraga wega to nginya ũmere amba ũtigane nao nginya marakara meke atĩ mahorere nĩguo ũtige tondũ nĩ ta gũitĩrĩria cumbĩ kĩronda kĩraura na no ruo mũndũ arĩigua. Koguo onake president no tũmwĩre thayũ nĩ wa bata kũrĩ matũkũya
ona mũrakaru nĩ ũndũ wa ũguo maũndũ marekĩkire no nginya amenye ũngĩrakaria ciana ciaku nginya cicina ikũmbĩ ndwagĩrĩirwo gũciĩra nĩ ũkuoya rũhiũ citemange agĩrĩirwo gũciĩta ciũrie mwagĩcina ikũmbĩ tũrĩeke rũciũ nĩkĩ kĩa mũrakari ũguo nĩguo tũgĩikare thĩ twĩke twethe kĩhonia rũciũ matigagĩcine nyũmba tondũ no mamĩcine ona wĩkuo ĩni. Aya, thank you. Na ndeto nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka Kimani nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno makĩria nĩ tondũ tũgwakorwo kiuga nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ maratĩire mĩoyo yao aingĩ na andũ aya gũtirĩ mũndũ na angĩ marĩ very peaceful no wega kuga tondũ niĩ ndingĩikara haha njuge mũndũ ndararĩ peaceful na ndinamwona anyitĩte matharaita oro mothe ndararĩ ũgwati harĩ nginya security officers tondũ ko Kimani korwo andũ aya mararĩ ũgwati kũrĩ obitha a borithi mũthenya wa ira ti borithi ũmwe kana erĩ kana atatũ tũngĩraria ũhoro wĩgiĩ matingĩ koguo it is quite unfortunate atĩ nĩ tũratĩire mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria mũthenya wa ira thĩinĩ wa bũrũri wao magĩteta na makĩrũĩra kĩhoto no nigetha nake wakiri akorwo akĩwerera mwaro reke twambe tuigue mĩario ĩno na nigetha ya president ĩrĩa arakorio andũ nĩmaugĩte nĩ akirĩte mũno no nĩ araririe ndagĩkorwo nini tu thutha wa maũndũ macio gũkorwo makĩoneka nĩ makiririe njano mũno tuigue mĩario ĩno tũthiĩ na mbere. Criminals from people exercising the freedom of expression and divergent opinion. I shall continue to lead a government that is fully committed to maintaining the integrity of our state, promoting the unity of our nation, and enhancing the peace and security of all citizens and their livelihoods. I am bound under sacred constitutional mandate to respect, uphold, and defend the Constitution of Kenya, which declares that all sovereign power belongs to the people, and that this power shall be exercised only in accordance with the Constitution. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Thank you. no gĩcunjĩ kĩa mĩario tu ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ president Ohwai wa ira igũrũ rĩgiĩ akĩaria marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere kana igũrũ rĩgiĩ ũregani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũingĩ no mbere nene yatũingĩrĩte thĩinĩ wa mĩario ĩyo wakiri karibu sana nambe kũnengererie ndagĩka ĩmwe na nĩgetha ũkĩgerie mwĩrũrĩri Thengiũ mũno bwana Kĩhumo ndakena nĩ gũkinya njoke ngĩcũnge mũhera nĩ gũcererwo he handũ haratwakora hena mahiga nakuo bara mahiga nĩ twarũgama ihinda inene no nĩ ndagĩkena nĩ gũkinya na nĩ njũĩ hihi ũrĩa kũhana tũrarĩ okuo na ira ta niĩ ndĩratuĩkire caught up thĩinĩ wa mũrũrũngano handũ hetagwo Ruiru ndĩraingĩra na ngari ndĩrakora mũrũrũngano na ndathiĩ ũguo ndĩrakorwo ngĩnjunja no mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩ ya thayũ tondũ na nĩ kwĩrwo ndĩragwo urenda guthi na ihenya kana ngakĩehererio andũ ngakĩrũethio kuonania mũrũrũngano ũyũ ũrarĩ ya thayũ tondũ andũ arĩa aingĩ marakuĩte tũnyamũ tũgwĩtwo tũmahuti tũmathangũ tũrĩa twa thayũ koguo nĩ ndĩronire kũhana ũguo no ndacoke gũkĩmakio nĩ ũrĩa ndakĩiguire ningĩ kwahana atĩ harĩ andũ anake marakuire na ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega ũrĩa kũhana bũrũri nĩ ndakena mũno makĩria gũtugana na my brother mwaka wakwa Kimani. Karibu sana bwana wakili. Thank you. Wakili tukwanjĩrwo nawe nĩ tondũ we wĩ wakili one thing Mary ya president na ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka atĩ KDF nĩ mbirarũ nĩ ciakorwo igĩtuĩka nĩ gũteithĩrĩria bũrũri gũkorwo makĩensure kwĩna ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
Wa mbere Mwanakihumo nĩ kũrĩ gũtirĩ rũhonge rũtarĩ watho ũrĩa matongoragia. Rũhonge rwa defense rũtongoragio nĩ article I think 84 na nĩ mahete wega wĩra wao andũ megwĩtwo mbirarũ na nĩo defense force acio nĩ akũrũaga na thũ ya bũrũri kuma na nja. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene makoretwo mahetwo nĩ watho ũcio. No nĩ hakĩrĩtwo atĩ no mateithĩrĩrie borithi kũngĩtuĩka hihi he handũ mekũbatarania, no matingĩheo wĩra ũcio wa gũteithĩrĩria borithi matahetwo approve nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo parliament. No nginya parliament ĩma-approve, na akorwo parliament ndĩkĩrĩ kuo, speaker maikare thĩ marĩrĩrie, na ndinona he handũ hihi haraikarirwo thĩ nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩ kuo nginya thĩinĩ wa mbunge. Na koguo nĩ kuonania ũndũ ũcio ũrekwo nja watho wa bũrũri, tondũ hau nĩho watho ũcio ũkiugĩte. Andũ arĩa makona mandate mũno makĩria ya kũrora internal security nĩ andũ megwĩtwo borithi, no mbirarũ nĩ akũrũa na andũ a nanja. Thigari thũ cia nanja iria ingĩingĩra bũrũri. Na koguo reke tuge hau thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩracenjia mũno makĩria, kana ĩgeka maũndũ na njĩra ya gũthitũkĩra, ta ndwarĩ nĩ nguona tarĩ mũndũ ũreka maũndũ na gũthitũkĩra. Nĩ maikare thĩ me calm nĩgetha magekaga matua marĩa mangĩteithĩrĩria bũrũri. Mwanakihumo nĩ wega kuga mũtongoria ndamenyekaga mũtongoria mwega hĩndĩ ya sherehe. Mũtongoria mwega amenyekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gathĩna ũrĩa ũkũhota gũtatua gathĩna ka bũrũri ũrĩa ũragĩtongoria. Na koguo nĩ test nene mũno harĩ andũ megwĩtwo arĩa me thirikari-inĩ, atongoria thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ mekũhota atĩa kwĩruta handũ-inĩ hau kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩna gĩa ciana ici citũ, mangĩruta bũrũri atĩa na njĩra ya thayũ. Ĩyo nĩ test nene mũno na nĩ tũmĩetereire. Kimani, kũrĩ andũ marona tarĩ maũndũ kĩriga kana ironical atĩ nĩ muoya bũrũri mwamatwara Haiti, mũcoke muoye jeshi mathangĩre bũrũri. Nĩ ũndũ reke tuge atĩrĩrĩ, ona ti ũndũ wĩ kĩriga, nĩ ũndũ wa gũtũma bũrũri ũthekererwo. Tondũ nĩ ta gũtiga gwaku gũkĩhĩa, ũcoke andũ arĩa mangĩgũteithirie kũhoria mwaki wa matwara kwa neighbor nĩ ũndũ onakuo nĩ gũkũhĩaga na gwaku kũhĩire nginya wathiĩ gwetha andũ arĩa matagĩrĩirwo gũka kũhoria mwaki. Ti ũndũ mwega. Na no wega ningĩ kuga Kenya nĩ bũrũri wĩikaraga na wĩna treaties na agreement na mabũrũri marĩa mangĩ. Na ũndũ ũyũ wa Haiti ti ũndũ ũrabangĩtwo ira, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mũbange kuma ihinda iraihu. Tukiuge no ũrĩa ihinda rĩrakinyanĩire rĩa thigari gũthiĩ. Number 2 tuge gũtirĩ mũndũ ũronete ira gũkĩhana ũrĩa kũrahanire. Koguo na president rĩngĩ ndarerĩgĩrĩire nĩ gũgũkinya harĩa kũrakinyire ira. Na nĩkĩo rĩngĩ araheanĩte thigari ithiĩ Haiti iyo. Ũndũ ũrĩa niona ndĩrona ũtarĩ mwega nĩ response ĩrĩa tũragĩa nayo. You see, nĩ kũrĩ na arrogance bũrũri ũyũ tũgũbatara kũmunya. Ĩna mĩri yayo kũmunya na ĩrĩa ĩragwo tũmunye, tũribaribe na tũcine. Arrogance ĩna atongoria ya gũtũnyerekia. Na ngwĩciria president nĩ ekwendwo aikarie andũ ake thĩ. Wonage atĩ mũndũ aikarĩte thĩ na metha na ngiri ta 500 ta milioni 2 akĩra andũ you deserve this money tũmaũndũ tũngĩ tũrekwo tũhana tarĩ twa gũtũma andũ maigue. Mũndũ akoya nginya tonge mũmbunge wĩ hana no wega tũmũge wa Gatũndũ North. Maũndũ marĩa akoretwo agĩka nginya social media, onage na comment 2,000 areciria nĩ gũtuĩka ũratuĩka famous while in actual sense nĩ ithuĩ ũraturia. Ũgĩtwĩra atĩ ũrekondage nginya call, ũkĩmake call ya gũtwĩra atĩ 2027 nĩ tũgecagũra. You get it? Nĩ akoretwo na andũ makoretwo magĩakĩrĩria andũ ruo nginya harĩa marakinyire.
ya bunge KJ guthie kuga neo ni expert yake, you get it. Na kuge riu ningi tureragwo Kagombe guka kuga ngana Illuminati irabandi demonstrations, umo secretary general wa kiama giake aratwirire riu ningi ni mikoranga ya murimo ira irehererio magoti. You see, maundu maya mothe makoretwo managed in a very wrong way. Munene we koretwo akiwisha we andu aya, you see, kiumia ugathie mucemanio ukaria na thayu, magagweterera nja magakwira guthie ni uguthie. Wauma hau handu hawarie na andu akwire speaker borogamie ndereti ino niguo tumenye niki giki kirakaririe andu aya muno twambe twike atia tumanage marakara ni nyamu no murathie kumetukia na record of 2 hours ona reading yake redi agaikarire kuri no ya gatatu. Right? Kugu ni undu ukoretwo ugiuka kirakaragia andu. For the first time Saturday ni kwari na mucemanio hari Twitter. It made history when attendance ya andu 56. Na andu aria maforoaga mucemanio ucio Twitter mari 1.2 million Kenyans. You see, Kenyans ni makoretwo makionania ti theru twina rio. Right? Tuli andu arakaru na ni tukwenda guthikiririo. Now, tikuga ati the government is wrong. Ni tuwe thirikari no nginya collect magoti. Na magoti ma thirikari no nginya mangiuma kuri ithuĩ. No andu ni makoretwo makiuria ciuria very serious questions. Mukoria nyumba ya deputy president tandu mwamiakire na milioni 800. Nyumba ĩno na ti kũgwegwĩte tuonage atĩ roof nĩ rwahobokire rĩ. Mwahota atĩa kũmĩrenovate na milioni 600 mekuna. Right? State House mwĩrĩga kũrenovate na milioni 800. Kenyatta andũ me haha magĩte ndawa cia cancer. Andũ maroria atĩrĩrĩ, mwatukirĩtĩra office ya prime minister ĩrĩa yo nĩ illegal office. Mwacoka mwamĩkirĩtĩra ngina office ya Muka. You get it? Andu ni maroria ciuria cira form serious questions. Makoria no wega gitigi tandu kwina thina wa mbeca ri gitigi office ya first lady na second lady no to citwe ceremonial cikorwo ciho no itirahuthira mbia ikorwo tu ni office recognized mundu ni akire recognized akire na security yake tandu ni second lady ni first lady no ndari na milioni 600 araheo cia guthiaga crusade Uganda na kuria kungi na gutongoragia mahoya maundu magirirwo guikarirwo thi ni andu mecirie makorie niki gigutuma office ya president na state house ciho bilioni 14 aiko ni to andu aya muroka harambe na milioni gibao na wohete tha milioni 17 ri na kiratu wina kia 600 ri mucibi wa 500 ri no me andu aya ni gutunyerekio na okwaria ma na twarakara ri you get it. Kugu ni maundu makoretwo genuine concerns cia Kenyans ciragirirwo gutuika handled with care. No rugina munene gina iraumira ri it is good to note araumiririo nake kuongerera cumbi tikuhonia kironda kiratogota. Tando ria hokire gutwira ati ni ugo protect andu ri kai kuri andu angi ugo protect gatiga aya 300 mekumirite kana cio ti andu ugiuga ria mauma mbunge ni wa andu ri yari ya 300 maumirire. Ni bwana wakiri ni muira andu marawokire kuma Thika ngina Nairobi maguru aria angi maraumite hakuhi Ngongu maguru ngina Nairobi aria angi maraumite ngina Gikuyu na Limuru maikorokete ngina Nairobi maguru imona tikiuga na cio no nginya cikinye matata mao. Undu uria kika ni undu kwenda kurorwo na njira nene na serious tandu ti undu mwega. Aya turathi na mbere na tukwari nginya uhurugie president akiuga ino ni mitu mĩario yake muthenya wa ira tondu he maundu geragia kugariura namo ukarigwa atiriri ukageria gucunga Ndeto Kimani nigetha ugerie kurora oma wa Ndeto ino. Gatheti cia umuthi iratwira kaunti irarurunganitwo ni makiri ma kaunti 30. Okay, na tutanathia wakiri murori na no ukorwo wina kanya ga gucangira ndereti ino na ugitwire woni waku ni uriku na iguru regie maundu marero na magithie na mbere neti akorwo gukorwo gugikwo na nigetha tukorwo tugikiona kihonia na nigetha andu matikonwo gukorwo magithie na mbere na kwihura mundu kwihura githuri
o mundu kugucia ndarwa na gwake tugwika atia ni tondu wa bururi wa Kenya ririkane njugire bururi uyu tutie thama gutiri tungigithie kui Ngai wa iguru agikorwo maitha maitu ni magire gwa guthie makiuga nyekeru no guthie ri ithui tuguthie ku ni atia tugwika na ithuothe turi a Kenya president abunge atongoria governors everyone ona ithui wajiku ithui raia no guthama tigi uri ungi na ithuothe guku ni gwitu twagirwo gukorwo tugika atia okay no ya ukuririkanye tindi na besha na ni iria gukorwo gikunengire tukinikire ithaa riri kana ikireka riri na ni njira huthu muno makiria kwitukira M-Pesa paybill na kuria kwa M-Pesa ugwikira hash 317 star 317 hash thimũ-inĩ yaku uhinye star 317 hash ugwikira gatakati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ugukora box ithano hau ucagure box imwe no ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya 500 uhinye star 317 hash ikira gatakati ka ciringi 70 nginya 1000 cagura box imwe no ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya ciringi 500 no hotana 10,000 5,000 20 50 magana matatu meri nginya 500 tukiinikiriri kireka riri uguo thina mbere na kugeria munyaka waku wakiri tugicokereria ni twambe tuhure Ndurumeni kidogo miario ya president muthenya wa ira ari murakaru na kihoto gia kurakara tondu wa bururi urakihanaga bunge gukorwo ingi for the first time ever gukorwo andu makihota ndirigu na sabasaba gutiahanaga uguo arakorwo akiwa ni meitu ikuo yukite na niwe rahuthika gukorwo ikiingirira mirurungano ya thayu riratwarithio na mbere bana kihumo na ni wega kuga ndungiatha bururi na njira ya marakara na kuguo ti wega mutongoria gukorwo akiaria na marakara agirirwo ni gukorwo akihuthira ugi uria naguo ariria andu esoba akimenyaga bururi ni wa andu othe tondu bururi tu wa mundu umwe na ndungihota kurwa na muingi ungirwa haro na andu iyo ni haro ira tugaga ni haro ya kuhotwo we mwenyewe urebanga kuhotwo to ni haro tangitoria na makiria ihinda riri kurabatarania mwathanire wi iguru muno makiria tondu mwathanire uria wari hota ithua akabere tu wa mundu wetagwo Moi ni wakoretwo wi wa kuhinyiriria andu na kugiria andu maria na ni ahotaga tondu kindu ta media kwari o imwe tu yetagwo KBC na kuguo ni akuhurira munene wa KBC akamwira ndirenda kwikona nona niwe wacaguraga magoti na kuguo ni ahota gu control ihinda riri uria kuhana ni ati ndungihota kurwa na muingi tondu waingira kwa media ni makiria maigana rimwe waingira kwa social media kuguo kaundu kareka instantly kakamenyeka kundu guothe na kuguo andu nikio ona tarua ona mirurungano iro ireko taci andu acio 300 kana makiria no urigo kuria maratungana no maratungana riera-ini tondu teknology iria ikuo ni marahota kwaraniria o muthenya guguo riu ungitua kurwa na ta mutongoria wa bururi ndungihota tondu ni marahota kwibanga ona utekuona thiini wa riera na kuguo ni wega kuga mutongoria wa bururi ndagio ni kwaria na marakara agirirwo ni kwaria soba nigetha atue matua maria egutua na njira ya reasoning ire ito objectivity na ndironire ona akiaria araririe wika kuguo ndirakihope miario araririe ndarathondekete ari o wika ni kurahi na ndonge thutha wa kati ni marakorwo magikatia makiaria miario mirurungano eno ikuo kira ni tofauti muno makiria na iria twanakorwo yanakorwo bururi-ini uyu tondu iraini vuvu andu megwitwo Gen Z Generation Z ndiramjire kumigwa ni ndaigwa ngetwo ndikadetwo Generation X tondu aria maciarite andu ariku andu acio wambio ririkane matire wira na kuguo andu acio matie kindu mekuruse riria kuona magikatia ni bururi wao marenda wagire nigetha manjirie kuona mawira na kuguo ndungihota kwanjia kurwa nao ihinda-ini riri kiria kibata ni ati mutongoria aikare thi ecirie na ungirora ona uria mururungano uria mena ikuo ni tofauti muno makiria ni agirire gukwira marakara mao meha tondu indo iria iratagetwo cia thirikari
kuguo nä thirikari mararĩria nä kũringana mbere nä kũreragwo nä maingĩra nduka nä makua iratũ cia mũndũ nä makua mũtu ihinda rĩrĩ ũraigua nĩ kwa gavana wa Nairobi gwekwo atĩa kũingĩrwo kuguo issue ĩrĩa ĩho nĩ thirikari na kuo ĩtige kuoywo tarĩ kaũndũ kahũthũ tondũ the law of large numbers ndũngĩhotana nayo watho wa namba ĩkũneneha mũno ĩgũkuhĩrĩria kĩndũ gĩtagwo infinite ndũngĩhota kũndirana nayo na ũngĩkorwo na mĩcinga kuo kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mũikare thĩ mwarĩrĩrie na maũndũ marĩa marekwo mambe makĩrũgamio tondũ harĩ kĩrĩa hihi andũ acio marona tarũ ũngĩrora finance bill tarũ niĩ ingĩrahũthĩre Solomonic wisdom njugi atĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo wĩkuo mĩaka 60 ũtarĩ na maũndũ mau marendwo nĩ finance bill rĩ kaita ngĩtĩria thikũ 2-3 andũ makĩerethwo nĩgetha andũ meke atĩa maiguanĩre handũ ha kwĩhũra gĩthũri niĩ nĩ ndĩrona wega ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno makĩria nĩ mũtongoria athikĩrĩria andũ na nĩ ndĩreciria hihi ona andũ arĩa hihi me around tondũ mwathanĩre nĩ mũritũ mũno bwana kaba gwĩtĩkagĩra tondũ andũ arĩa me around arĩa marigicĩirie mũnene nĩ makorwo makĩmũhenia mũno nĩgetha metĩithie na meganithie tondũ he kanyamũ marenda kuoya ũkaigua mũtongoria ta Icũng'wa rĩngĩ nĩ arenda kuoneka nĩ araruta wĩra koguo nĩ egũthiĩ kũhe mũtongoria matũhũhũ matangĩmũteithia koguo mũtongoria nake agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcunga mĩario andũ arĩa menao nĩgetha akamenya arĩa maramũhenia na arĩa maramũhĩtithia na arĩa maramwĩra ũhoro wa ma nĩgetha agatua matua megũteithia bũrũri ũguo nĩguo niĩ ingiuga no njuge atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill yagĩrĩirwo nĩ yambe ĩrũgame tondũ ũngĩrora ũrĩa ĩho nĩyo ĩrehete kenjimũtĩ na ndũngiuga atĩ mũingĩ ndũkumĩra barabara ona ũmũthĩ na rũciũ no mageka atĩa no makoimĩra tondũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ matiretigĩra ũrĩa generation Z ĩno ĩhana nĩ atĩ ndĩretigĩra gũtirĩ kũingĩrwo mbunge bwana Kĩhumo na mbunge ũririkane kũingĩra mbunge na kwĩyoera na ndĩramakire mũno kuona Njumbe magĩteng'era makĩũra nĩyo thirikari nĩ kuonania rũhonge rwa thirikari rũmwe nĩ rũrarĩ rũhagũranie na koguo nĩ memenyerera mũno makĩria tondũ harĩa tũrorete kũingĩra kĩndũ gĩtagwo anarchy bũrũri ũkorwo ndũrathĩkĩka wega kĩbarĩ tũrĩ hau na tũkĩmũrĩka mĩario ya atongoria kũratuĩkire ndeto ĩno nĩ ya gĩkuũ nĩ ndeto nĩ gĩko gĩa gĩkuũ kĩgĩtũma mũndũ rĩu na kĩmarĩ tũrĩ hau nĩ kũratuĩka andũ nĩ makoretwo magĩkamatwo mũno makĩnyitwo mũno influencers na activists makanyitwo nĩgetha tondũ kũroneka tarĩo makoretwo makĩgeria gwakĩrĩria mwaki ũyũ na hau noho tũgũtuma na wakiri hagugaga president akũrua kiuga kwĩna mĩitũ kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno makĩria wacũthĩrĩria nĩkĩo gugaga warora andũ arĩa mararũrũnganĩte tuga itoi kwĩna itoi atĩ itoi koguo are you calling your own people itoi kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere bearing in mind kaunti makĩria ma 30 nĩcio irarũrũnganĩtwo wa mbere nĩ wega kuga atĩ na kũririkania President Ruto nĩ arahũthĩria ciugo njega mũno handũ hamwe atĩ ena sacred duty ya gũ protect constitution of Kenya na no wega tũmwĩre constitution of Kenya kũmĩ protect it go protect the minority constitution ĩyo aragwetire rĩ gacunjĩ ka mbere na mbona wakiri no atwĩre rĩ kahete ya Kenya hinya na akauga hinya wothe wa bũrũri rĩ wĩ moko-inĩ mao ma andũ no andũ acio nĩ macokaga makanengera hinya ũcio ambunge ao arĩa macagũrĩtwo nĩ andũ aya gũthiĩ kũ-represent na kĩu nĩkĩo kiugo kũ-represent maina tũngĩgũtũma ũmũthĩ tũkwĩre thiĩ ũgatũ-represent tũrakwĩra ũthiĩ ithenya-inĩ ritũ andũ a Moro tũtingĩhota gũkĩra andũ 76,000 arĩa tũikagia kura twĩtware mbunge tũgatware mabata maitũ twamanĩire mũmbunge wĩtagwo Kuria wa Kĩmani tũkĩmwĩra thiĩ mbunge ithenya-inĩ ritũ ũgeke atĩa ũgatũkinyĩrie kĩ andũ a Gĩkũyũ makĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa andũ a Rũirũ makĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Kang'ara kana Kĩng'ara
andu akiamba makinengera Kawanjiku na niguo andu acio 29 manetwo hinya ucio ni andu ariku a Kenya onake president aheirwo hinya ni a Kenya othe magiukira ari ingi makiuga we niwe tukwenda wikarire giti kiu ta chairman wa bururi uyu utwathage kuringana naki na katiba kau ni kamwirite ihoto cia andu ni sacred ritwa riu arahuthiraga kugu ni aragirirwo nake amenye ati right cia andu acio mauma na protest makoretwo peaceful ona cio ni sacred ciagirire gutio o toria na kingi na ruo ruwe na ruo o toria araigua uru ni mbunge gubunjwo ri agirirwo kuigua ruo taru andu acio makihurwo tia gas andu acio makihurwo makirathwo mauma peaceful gutari mundu kunyitite ihiga mauma na cuba gikuo kiugaga ngari ndio igukunya ni kuonio onirio andu marari so peaceful na me peaceful go maroragirwa na kya eri ari angi marahurwo maguru na andu ndagitari maraugaga maratreat andu mauna kangite kunekanga right Kenya ina demonstrator maita maya ni kuri demonstrator turonire oro riu tutari tuona witagwo generation Z ni tureta Gen Z andu marauma maragurira ngina thigari mai ati ni munyotire na maramagurira ngina soda na migate ati ni muhutire right tondu matiri na uru ngoro ni ciana ithomithitio ni manyina na maithe mao citiri mawira right na aria cithiite online kwiyethera kanini ri ni cienjie kurwo ni gwika atia ikuri haigoti manyina na maithe mao maya marastruggle ri merwo ngina mundu waruta macungwa mugunda magikinya thoko ri ni urihire ngaigoti matindikwo rikarere nini riori atiriri ikari o ithwe tugutindikwo no inywe mutunyerekagie mugika maundu ma gutuoni uria mwina mbia na ni mbia citu bona ke minister hagwo mushara wa ta milioni 1 ungiruta mortgage na andu iria ciothe ahetwo gutiri mundu ino gutiri minister wina pay slip ya makiria ma 200,000 we ucoka we uke haha gutuonia kirato kia 500,000 katiba eno president yarari uhoro wayo ri ni yariti uhoro wa corruption arekaga kuoya corruption na kingi keu niki ina ruo auge andu akwa muti gucoka guthimbu gutire na reke tuiguithanie ha turi a Kenya othe Kenyans tie kigu gutire MP ungithie kuruta harambe milioni gibao ciake nobody gutire na mbere yo ni araheanite akaheana ngari kuri bishop umwe akaheana ngari kuri bishop uri ungi harambe twe target milioni 10 muthuri ucoke we ukena gibao we wika no cokio twire kai tunogire gutara no cokio turi harambe ndiathira katiba yo araria nayo na akaria na ruo ruingiri ni wite corruption iruo nayo ni aruwe na corruption na kingi ofisi yake na State House iraheyo bilioni 14 ciana makiria ma ngiri 70 iria thiete thukuru iraheyo help ya ngiri 29 mundu umwe na ofisi yake igire aheo makiria ma nuthu ya mbeca iria ciana makiria ma ngiri 60 iraheyo na andu moria ciuria icio coke ukiora karite no wega kurakara tandu tigite yo ningi guthie kuna rugiri rwa bunge na guthie kwananga indo cia bunge right but no wagirirwo wita president wiyuri atiriri gutigituika watho no wago protect aria nini kuri aria ingi right tandu thigari iri kire gatumire Kenya National Police Service ithondekwo ri ndiathondekirwo protectage anini kana itonga kumana na thini mutigi convert ato watho wa bururi no wa go protect itonga kumana na thini ate abunge maikare hau matunyerekie mundu gage ai vote yes na akagucia na gutumitwo ni andu ake kuma Embu na moga matirenda na mamwira nyamu no ndugeke atia ino thiurege ithuĩ tutiramenda no we ukahorogame uguo turi vote yes no gucie ta kwaya niguo tukuigue andu no nginya makuonie turi arakaru right amenye na protest aria maumite Islam aria moi violence is the language omoi kwao nikuo gangi cikaraga gutire gangi cikaraga kahawa sukari na Lavington na Ruiru maheni gangi ci Dandora na andu a Dandora ni maumite acio language yao ni mahiga
na nikironire ira gwacenjia ore uraiguire andu andora andu akamukunjia andu akuothe ni maumira andu akibira nao mebara na andu akibira no moy demonstration icio ni mahiga na kuia nikironire for the first time ira ni kuraiyitwo tandu ngina aria mataraumiraga ni marekire atia akiko mutigũthikĩrĩria mena thayo ithuĩ tutari thayo ni tugwika atia tuge tukeria language iria twaragia tukaiguana ni marakĩaririe na wira munene tukumwihoya turi ta Kenya ni ekwendwo ari consider murugamo wake ari consider miario yake amenye ihinda ni ikinyu ria guthikĩrĩria Kenyans na amenye finance bill togwa ciari itu maramwirire na kiriro kiingi atumia meho maramwira nduguturagira ciana amenye finance bill ti final right na ndungiuraga ciana cia bururi ni undu ni ihetirie no ciihitire no ciite terrorist o riria uwi tandu president ti ithuĩ Bwana Maina president ni aheagwo brief ya National Intelligence Service ni mamuheaga brief every day koguo ni oye ati icio ni ciana cia atumia cigukirite gutiri mundu uramahete hiyo gutiri mundu uramafinance na titoi ni ciana ndakaru no rimu wacio ciathi ciekate koguo wita president ndwagirirwo guka kwaria miario raririe wagirirwo riu gwitia dialogue wire bunge nyamwe wa bai mwikete kinyai hau tuthikiriria andu aya niguo tumenye uria tuguthie na mbere tu kindu ki no ndugutisha Kenya ati wiciria ati ni undu no arehe jeshi ni megoga kumira reke amehitukia watho Thursday wakiri ni tondu bunge no irahitukia tondu kimaniro igari andu ni marona tari kunyururio maranyururio ni atongoria aria mathurite ni tondu otho kimaniro iga mundu mwe kuiga akagucia ndonia gwicene mubunga ni mo MP na gukumana wa Lamu akiruturwa akauga ata ikikuja ntavote yes ukona yani tita marathikiriria weciria bwana Kihumo no njugire Kenya ni kugite ugaruruku munene muno makiria no garuruku ucio ni mutongoria wa bururi wanjiriirie na ithurano iria irariho na gu create kitu gitagwo awareness andu makianjiriria gukararia president uria wariho koguo riu uria kuhana ni kindu kiu ni hindi kirathi kihite biu na andu atongoria ni magio ni kumenya ati Kenya ni ibatarite utongoria ugaruruku no garuruku ucio nduri mundu ungigiriria tondu ni uria twita na githungu organic ni ugaruruku umite thiini wa andu ati ukona generation ni iho iraria githweri ndiroiga wathi urakora ni mujaruo ni mugikuyu na muthenya uria Bwana Kihumo saini ile mutongoria uko akimenya ati muthenya uria andu a Mombatha a Githumo a kuria kungi makaria ruthiumi na marie na mugambo umwe andu acio ni magio no gukorwo magithikiririo na njira iria magio no gukorwo magithikiririo ni guikario thi na maundu maria marenda meko ni thirikari no ungianjithia kumanyita ukihingagira ni mwaki urongerera maguta ma tawa mwaki ucio no gwakana tondu experience iria iho ni ati muthungu he hindi akoretwo o mugikuraria akanyito uri ungiaria no report ira cokire igire Kikuyu moja ikishiko ingine natokea moja ikishiko ingine natokea kugu uhoro ucio ti uhoro ati ungiunira na kunyita mundu umwe muhingire kana mutware kuru kumutwara ni uhoro wa guikara thi na gwitikira ati umuthi Kenya ni kurabatarika ugaruruku no ugaruruku ucio niguo generation ino iretia tondu roiga atiriri bururi witu nduri na mawira na wagite mawira ni undu wa muhuthirire muru wa besha ni undu wa corruption ire ri utongoria-ini na kwaga guthikiririo andu thiini wa bururi wa Kenya na koguo ungia ku embrace uhoro ucio nduri hindi uritoria haro ino tondu we uritigagwo we wika Bwana Kihumo reke nguria njugie atiriri ni rira ndironire andu maingi hamuno thiini wa barabara gutiri undu ungika andu ingi ona mangiuga meguka State House kana mathi kuria kungi nduri undu ungimeka tondu mari ingi undu ungika ate na experience ira iho ni ati ungirora kundu ta kundu gwitwo Egypt kuria kwari na mundu gwitwo Hosni Mubarak mutongoria ucio wa bururi ucio wa Egypt ni aturite kuo miaka 30 na kwihura githuri no thirikari yake yang'aurirwo ni mwendia wa ngathiti endia ngathiti maikarite thi mari haria street vendors makiurania thina witu ni uriku
thina makirana thina witu ni thirikari ĩtatũthikagĩrĩria na tũgwĩka atĩa na thirikari ĩno nĩ kweheria tũgwĩka atĩa na andũ makĩanjĩrĩria kumĩra barabara rĩu andũ magĩrĩirwo nĩ magirio kumĩra barabara tene na njĩra thirikari gwĩka maũndũ marĩa andũ acio mareka atĩa andũ maũndũ marĩa marenda tũrĩ wakiri nĩ tondũ wa mĩario ya president na nĩ tũiguaga hĩndĩ ithuĩ rĩngĩ angĩ niĩ ndiendaga mĩaka igana kana ndiũ kana ndarĩ kuo hĩndĩ ya kũgeria kũgarũrwo gwa thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Moi 1982 Kimani nani tũĩ harĩa twarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũiguaga kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ kũgire maũndũ maingĩ mũno makĩria andũ makĩnyitwo na freedom ikiagithio kiene completely then hĩndĩ ĩrĩa president oka neta andũ ake itoi what do we expect rĩu ihinda rĩrĩ arĩa rĩritũ mũno tondũ ũmenye tekinoronjĩ gũtiarĩ nĩ waninaga mweri mũgima ũtarĩ wamenya mũjumbe waku nĩ anyitirwo na akĩhingĩrwo tondũ ũhoro wa information ndĩarĩ kĩ koguo andũ nĩ mangagĩtwo media nĩ ahota kũngagĩka tondũ ona tarĩu ndĩraroraga ngathĩti ya hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ university na nĩ twagomete na mwanake ũmwe wetagwo Wandera akĩũragwo ndĩrathoma ngathĩti ĩyo ira ngona aciari arĩa maririo hĩndĩ ĩyo ngathĩti makĩandĩkwo moigire atĩrĩrĩ Wandera nĩ atwarirwo Kenyatta ena nguraro nene na akua no igwa ndeto ndĩnario na rĩu magĩcoka makĩongera nĩ tũkuoya mwĩrĩ wake tũtware na kũrĩa gwitũ Busia tukaũthike no mbere ũguo tũkũgera gwake hall of residence tũkuo indo cia ndĩrona media hĩndĩ ĩyo ndĩaragia tondũ nĩ angĩongereire oigĩte nĩ tũgũkinyĩra kĩhoto kĩa mũndũ gwĩtwo Wandera tũtigĩre nĩ twamenya kĩrĩa gĩkire atĩa nĩ wamũragire koguo kwĩna ũtiganu mũnene mũno wa hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ ahotaga kũhũthĩra andũ arĩa makomunicataga by the way no thigari na nyamũ cietagwo walkie-talkie rĩu mũthenya nĩ ciatuĩkire irrelevant tondũ nginya mbica nĩ irahũ nĩ ũrona nĩ online maũndũ mararipotwo kĩ koguo nĩkĩo tũroiga atĩ mũtongoria wa rĩu atige kwathana ta mũtongoria wa hĩndĩ ĩrĩkũ nĩ athane ta mũtongoria wa rĩu akĩmenyaga atĩ information no athire andũ na njĩra ya gũmatua arata kana koi hakĩrĩ ũndũ woĩ kwĩna itoi hihi maybe well itoi ndũngiuga gũtirĩ itoi kana nĩ kũrĩ itoi no tondũ twĩna system ya thirikari ya gũceka itoi icio rĩ ndũngiuga atĩ andũ othe nĩ ũkũgeneralize uge nĩ itoi atĩ mwega na mũru ndekumĩra barabara nĩgetha itoi itigeke atĩa thiĩ woe gĩtoi kĩrĩa ũreciria kĩho nĩgetha ũkĩnyite ũkĩehererie mũingĩ na njuge by the way watho ũcio president aroiga constitution yo aroiga nĩ aramĩrũmĩrĩra article 37 nĩyo yugĩte andũ moe mathĩgĩ moimire barabara tondũ mena rũtha rwa kumĩra barabara na njĩra ya thayũ na koguo mũndũ wothe ũroimĩra barabara kana ũramũnyita nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuonania ararĩ na banga kana ararĩ na itimũ kana ararĩ na mũcinga no ndũngiuga atĩ ndararĩ na thayũ tondũ ndona nĩ indo irĩkũ na ndona nĩ indo icio rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩra expect human rights nĩ ndanjĩrĩria kũigua makĩaria atĩ nĩ maroya data ya andũ arĩa othe magurarĩtio nĩ rithathi nĩgetha thirikari ĩtuo accountable harĩ andũ arĩkũ tondũ rĩu thirikari nĩ accountable harĩ mũingĩ na thĩinĩ wa international community nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩoyo ya andũ acio marakorwo makĩrathwo thank you tũkũmũgĩkĩria hanini nĩgetha tũcokererie tũke twĩnĩkĩrĩrie ndereti ĩno nawe harĩa hothe ũkĩrĩ no ũkorwo ũgĩcangĩra ndereti na njĩra ya kũnjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tũrathiĩ na mbere na kũhũra ndurumeni ĩkĩrũkĩretwo finance bill kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mbunge nĩ yakĩhĩtũkirie rĩu yetereire gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president we ũgĩtanya gũkorwo ũgĩkwo atĩa kana president akorwo agĩgĩka atĩa mbirarũ gũkorwo igĩkĩrwo nĩ gũteithĩrĩria bũrũri gũkorwo makĩiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri nayo ndeto ĩyo ũkũmĩamũkĩra atĩa reke ngwĩra gĩcokererie nĩ gũkana mbeca ciringi ngiri nginya ikinyĩte no ikinye 5 kũringana na box ĩrĩa ũgũcagũra nĩ gwĩtũkĩra hinya *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ngiri 1 na ũcagũre box 1 gatagatĩ ga 5 na no wĩhotanire nginya ngiri 500 *317# ciringi 70 nginya ngiri 1 ũgũre box 1 harĩ icio 5 na nĩgetha weterere mbeca tũgĩcokereria
tugukorwo tugiuka na muhotani witu wa ikereka ria keri kwarania ni kwenda na tigugitua cira tuigerie ni turacoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa urukaiga aje kile rono kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Aya, thank you. Gatho cia mwanya turathi na mbere na gugicira haha na atongoria iguru rigie maundu na miarire rathie na mbere na gukiario ni muingi uyuritwo ni mathuguta. By the way ti kwega na no wega gukiugwo ria kuri na nigetha nayo thirikari imenye ti kwega na imenye ni atie gukorwo igika. Uguo ni guturathi na mbere na gukiaraniria twina wakiri haha gicuke rivathi na Kimani wa Mwangi tugithi na mbere na kuhura ndumeni maundu mere matatu mege mainie na ure bururi ukoretwo uhana na thayo wa bururi uhana atia na ndukariganirwo ngweria gutire kundu turathama ithuĩ tuthie ni tondu bururi ni witu na uguritwo nginya na thakame. Aya tukirirwo hau reke nyambe nguhe mbeca na nigetha tuinikiririe ndereti ino kuhitukira M-Pesa paybill number kana uria wikire wahinya *317# wekire gatakati ga ciringi 70 nginya 1,000 muhotani witu wa ikereka riri aretwo atia tumune indo ciake aretwo Firithi Ngina Paris Ngina namba yake irigitie na 552 Ngina kwerwo atia Ndi mwega wi mwena uriku mwena wa Gakoe Gakoe ni atia wikaga uguo ciĩtarwo uguo ure Gakoe wikara kuna family yaku kana wi wiki uguo ndi na family box ni namba cigana wathura box iriku box namba 5 wahota na mbeca cigana na wira cigana kai girigana ria 34 girigana ria 34 ciringi 145 we muthenya waku ndwakiiga ndugitugeithaniria Gakoe kumageithia muno mana murathimo ma amen thank you ma asante tukiuma kwengena kuu gwetwo Gakoe kau reke tucokererie guku Nairobi nigetha tuinikiririe ndereti ngatho ni tondu wa we wi mitambo-ini no ni riu ndatigira riu na box icio ingi ni gukunengereria mbeca ciake Kimani turi icia uria gwatinda muthenya wa ira
Thini wa gicigo gia president kuria aumite mucie ngwiciria no kunginya igoti riracinirwo mbica ĩno irauga atia irera president atia nguni ici kana ito ici urauga ri ciikwa president riu no wega na nikio njugire atiriri ona kurakara ni wega tombe tugie atiri Bwana Maina abunge aria marahitukirie yes no makorwo na kihoto kiao na makorwo na maundu maingi mega maria marainite mekuto benefit na finance bill, right? Na toginya kuga ati marari in the wrong. Na muthungu ni gwaga right is might, ati gukorwo mwena uma ni nyu mwena hinya. No matikariganirwo nio matwiraga atiriri ati the people's voice is the voice of God. Ati mugambo wa andu niguo mugambo wa Ngai. Angikorwo Ngai ni araririe ri ona mwena mwiciritie mwena kihoto ri mwagirirwo gwika atia guthikiriria mugambo wa andu ariguo niguo mugambo wa Ngai. Noguo niguo andu marauga by the way. Gutiri indu igire andu marauga. Andu marauga tuthikiririe ni tumuthikiririe ihinda riraihu. Why now then? Tuthikiririe ina ithu. Muruga no thaisi why now? You see ni hari tukaga atene na githungu ni hari ndo twitaga pent up feelings. No rona mundu muhorerie kite giko mukarigwo imundu ni kigeto meke ugu ni ndu ringi atuire na matukoya ahingiriria kahingiriria no na ga pressure kuka uria ikaraga ukaigwa batu rira ria hingiririo uigwa ria tano ro ginya riri kate riu haha ni ho Kenyans marakinyite makamwira hihi munene andu aya aku ni maratunyerekia nduri undu gwika munene corruption ni ingihire bururi uyu nduri undu gwika munene twehereria irinturi ni aratuheire fake fertilizer mukamuhitha munene na kuminja ni aratuthirikia bunge ndagitari ni maikara thiko 60 tuthiaga thibitari tutegwikwo ati gutiri undu mogwika munene ari mwa secondary riu ninge imwana ici nyinyire ni cirehire ngina wari mwari ciekugoma tutirathoma gutiri undu mogwika gugakinya handu marakara mandu makaboyo na riu gwakinya no nginya kiate no nginya pressure cooker release pressure now how we handle it ni gudu uri wa bata angikorwo munene we gwake his own youth aria makuire nake to the last man maramucinire ngina igoti na no wega kuga maranyi mbica ciothe irari Uasin billboard cia moka the first lady maratarora ngire ciothe marahambaga billboard magicirutaga wheelbarrow iria ni sacred ni simbo ya kiama ya curiri Uasin nio maramikirie thi na iria ngikirico mararuta na ngina bana ya kumira welcome to Kericho marameheria riu acio no itoi kweli andu mathiete kugo finance ra ngina youth ire aragia ruthiumi rwaku igagucinere igoti na ugeno ito ikweli you see kire gatorauga the president is wrong gutiri hindi andu mangiuma county 30 county 30 hari 47 demonstrating their thousands counties mararigana 34 counties gina turukana kurari na demonstration muthuri turukana this serious 34 counties arabu coke wete andu itoi handu ha ugere uri tukwaria ri ndo coke wire jeci ciume farari yeah but you have the KDF what else do you need no but this is the question ni riri in fact let me tell you KDF ona ni onjuru kuri thigari in this sense andu acio training yao tikuratha civilians tukake andu ni maroragirwo ira let's look at worst case scenario turania tiriri rucio andu mangira karabwa na Maina ri that's the mome uria maraumite irari na moge twathie state house ntora arikanirie na bunge ri KDF ni atengika ingiuraga andu igana tugere worst case scenario no gikuo kiuga kwira nguraro ni kuimbirwo andu aya force iria makoretwo magiuka nayo ti kunyihera nyiha matukoya mao ti kunyiha maranyiha na kiria makoretwo magikwira ni kindu kimwe reject finance bill ni mwamehetukia. What do you think andu amageka we mwene wathi umesaini umetue watho against their wish isikiu niguo ndu uria twagirirwo kwiuria twita bururi na then tuyuria atiri undu uyu ni undu tungihotire kugiririria whether president and his people mareciria me right andu mangiregana no nduri the best thing
nĩ kũmaikaria thĩ mwĩranes nyamũ ĩno tũkũmũthondekagĩra nĩ njega mũno no tondũ nĩ mwamĩrega reke tũikare thĩ tuwe maoni manyu rĩngĩ tumenye nĩkĩ hasa mũtarendai nĩguo ngorwo nĩ demands youth iheane yuge mũnene ithuĩ ona tũtirĩ na thĩna na finance bill tũrenda twĩkĩre ona nona maraugire mehererie ũrinturi ndũngĩhe aciari itũ fertilizer fake ũcoke haha tũkuonage o mũthenya ũkĩrĩa mũcara gwitũ no gĩtũnyerekie na no ũratũheire fertilizer fake no wĩ na ũrinturi nĩ mũndũ ũmwe no hote kweheria mũndũ ũyũ kabineti-inĩ yaku maraugire tũnyitĩre andũ arĩa maratũira mbia citũ no wĩre EACC nĩ mũrahĩtĩria Kenya nyitai andũ arĩa maraiya mbeca ciao maũndũ maya nĩmo mũnene arabatara gũikara thĩ yũrie is it time to have a dialogue na andũ akwa na tuone thĩna wĩkũ na tũngĩũhandwo atĩa tondũ kĩrĩa arabatara nĩ kĩu no mĩrũgamo ĩno aroya ya gũtwĩta itoi gũtwĩta financial enda kũmenya financial by the way nĩ amenye pay bill yaheanwo njamanĩtie na arata ta 10 maranjĩra nĩ njikĩtie kanyamũ tondũ pay bill nĩ ĩkĩrutirwo ya gũteithĩrĩria mararathirwo ũrecirio na ndi gũikia ngiri ona nĩ gũikia ngiri kugo finance nĩ ithuothe by the way mũndũ wothe ũkũhutio nĩ tha ũmenye nĩ kũrĩ mũciari ũratigirwo nĩ kĩmwana na imwana ici nyinyi nĩ ciatũra tũhei mbeca tũhote gũthika andũ arĩkũ tũtigagĩkuithie ningĩ aciari ao mĩrigo niĩ moka mangora no ngũmaikĩria kanyamũ kanini ona we rĩngĩ no ũrĩmaikĩria matanomere gĩthiĩ mũgĩkete kuguo nĩ atige gũtũrora na ta gwĩciria ta kũrĩ mũndũ umire na kũu anjia gũ finance bũrũri wake ũkorapsa andũ marauga tũthikĩrĩrie nĩ twaranĩrie wakiri tũkĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno kwĩna profiling ya atongoria matiganĩte na ndeto ĩno ti hĩndĩ yambĩrĩria tondũ hĩndĩ ya campaign kwarĩ na profiling ya itonga na thĩni na campaign ĩyo nĩ yathire wega mũno na ĩkĩhota gũ sail through athĩni makĩoya thirikari in the sense of hustler then rĩu ũngĩrora mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere nĩ yambia kũ profile andũ a yes na indo ciao tondũ nĩguo kũrarĩ mũthenya wa ira then tũngĩthiĩ na kamũtindo gaka rĩ naguo bũrũri tũkũũtiga kũ bwana Kĩhumo ĩyo nĩ sign ya kuonania arĩa mararũrũngana mara address thirikari tondũ andũ arĩa maratargetwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa marauga thirikari kĩ marauga mũkono no andũ acio matikae kũhũthio tondũ ũtiganu wa mwanake ũcio wĩ barabara by the way nĩ graduates aingĩ nĩ graduates na mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa no atĩ Icũng'wa nĩ athire agĩkacara kasi gwake Kikuyu agĩthurwo no arĩkia gũthurwo kuona nĩ aretua kĩ nĩ aretua ona ũtiganu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona hena danger nene mũno tondũ kĩrĩa kĩho nĩ civil strife andũ kũrũa wenyewe kwa wenye tondũ thigari nĩ Kenyans civilian nĩ Kenyans na haro ya wenyewe kwa wenyewe gũtirĩ handũ ĩtoragio gũtirĩ mũndũ ũtoragia tondũ waruzi mwanake waruzi Mũkenya waruzi mũthigari waruzi Mũkenya koguo ndawa ĩrĩa ĩho nĩ mũtongoria ũrĩa wĩho aikare thĩ ecirie na oige atĩrĩrĩ hĩndĩ nĩ kinyaga bũrũri ũgakorwo nĩ mũnene nginya kwĩ mũnene nginya kwĩ president atĩ nĩ bũrũri wĩ bata gũkorwo wĩna thayũ ona kaba wage president no ũkorwo wĩna kĩ wĩna thayũ hau hakĩo na kĩrĩa kĩraritũhia mũno makĩria bwana Kĩhumo nĩ atĩ maũndũ marĩa mararĩho mbere atongoria arĩa mararĩho marethithaga kabira-inĩ ciao wona waigua no wacinĩrwo wabici yaku ya CDF Gĩkũyũ ũkera Gĩkũyũ nĩ twacinĩrwo wabici na ũkona kĩrakuga kĩ rĩu ũkona andũ acio marakũcina nĩ arĩa magĩrĩirwo gwĩka atĩa koguo rĩu hau atongoria nĩ maraga mwĩhitho handũ ha kwĩhitha tondũ nĩ kuona kũndũ gũgwĩtwo ta Uasin Gishu korwo nĩ tene mangĩroimĩrire moige ĩhĩ mũtongoria umĩte gũkũ gwitũ na nĩ ithuĩ tũreka atĩa rĩu kandi ĩyo nĩ thiru biũ na koguo ndĩkĩrĩu ũrona atongoria matigĩirwo menjaga matirĩ handũ ha kwĩhitha tondũ rĩu kandi ĩyo nĩ ĩkĩte atĩa na nĩ kandi ĩrarutaga wĩra mũno mbere ukona mundu akone nĩ arugama wa central ukona arageria kuga andu akirima ni tureka atia kandi uyu ukona ni thirite ndirahuthika ihinda riri kuguo akorwo ni mekwenda gu survive methe kandi ingi iria national card ya kuga atiriri mundu endia fertilizer fake ni herio yo no kandi ingiruta ikuruta wira thini wa guko njoke njugi ati uhoro wa kuga military ingirire aria tuwe watho ni tuwe ati thirikari ikoragwo ire igire ni kuri thirikari istagwo civilian iria ithuritwo ni andu na niyo bunge niyo acio niyo agutungata mwingi na ni hari thirikari ingi yukaga ya kugarurwo thirikari ni military
nayo twana ni ukunjuragia 1982 yari attempt ya military kuya thirikari military wa thirikari already civilian government yekatia yaremwo ni wira na riu tutingenda kuigua ati thirikari ya Kenya he kundu iraremwo civilian government he kundu iraremwo ni kwiragira ki iragira military kugo ni kamutino kanene muno agatie kuyo tari kaundu kahuthu ati urogwa ati ni Duale ni aroigire jeshi yuke ni kaundu gakuonania ni mara submit ati civilian government ni ra muno gwikate ni gwi sustain kugo riu kaundu kau no juge akon ni mwega civilian government ituike igire in control ni mete civilian yo mekete magerie kugitira thirikari yao na magerie kuiguana maundu maria meku ndirona kira kingituma mundu athio na mbere na kwihura atangikorwo hihi areka kira tugaga kuhitha ngingo thiini wa muthanga ati urotweka atu twana tunini ukekira maitho kanu ati tondu nduranyona ndirakuona you know ati matie kuhitha ki ni moigere reality ya maundu mamenye atiriri Kenya kurabatara ugaruruku uria kurehera ciana citu mawira na kwaga ugaruruku ucio andu no ni megwetha anake ni megwetha ugaruruku na njira oro yothe iria mekuhota kibanira in 30 seconds tuinekiriria na tukiinekiriria ri what next now na otukiuga kuri na wandu aria maraingithia marambia guthukia ni tondu taruri ndira happen yo konde mwena wa Gikuyu na bypass irari hinge na iraigwo mahiga na nigetha uhituke no nginya ngirarutire kindu hau naho atia na tuguthie na mbere ungiendekithia twike atia wa mbere ni rendekithia riakwa ni kuri president wa bururi ndimwire kwaria na andu ake tigutua cira ni kwendana na ni wega riu hari hakinyite etikire kwaraniria no na maikare thi meta bunge mari think strategy yao uria megukorwo makihandle andu mambe mamenye public participation ti ritual public participation ne sacred duty itu tondu watho ni utwirite tutanaruta magoti na tutana watho wothe wigie mbeca no kukorogota mbeca kuma kuri ithui ni twitikiritio tuheane maoni maitu o ta mawatho maria mangi mawoni ma andu reke matuike ni maramanisha undu andu mauga undu ni mathikiririo na munene ni amenye finance bill ino ti nene kuri andu a Kenya no na iri njega ati uria we areciria ingiregwo ni andu ni etikire gwitikira ni ekwate ni aregwo na andu matirauga yothe ningi ni njuruo na makire na marakara marenda mathikiririo maundu maria maraugite mekete meherio kugo ni etikire kwaraniria na andu ake na atige matukuya maingi tondu tukinyite haha ni undu wa andu ake na andu ake kabisa. Thank you. Wakiri riu bill no moko-ini ma president tondu bunge ni rarikanirie nayo what do you urona guguthia atia ndeciria nie mwitore ngiuga ni ati president oye mweke uyu ambia tie gumisaine tie gutuika watho tondu ena kamweke ta mundu na ta president wa Kenya kuhorohia ngui ino iku na njira ya kuga ndi kwamba kumisaina yambe iki atia yambe ariririo na andu meko magici yariririo ni andu na andu meke ati makoro kwa kumisaina gutikona gatari betrayal kuri abunge aria maramihitukiria well mutongoria mwega ni uria witikagira gucenjia bwana kigu mundu ngiuga ati principle yaku ni ugutura wina mundu uria mwega na mutongoria mwega ni uria witikagira gucenjia na gwitikira tondu gutire mundu kimenyi umwe uturaga ngiuga ati andu aria mena umenyo muno no aria mebunge andu aria ingi megukunja mena umenyo muno makiria na niho turoiga ona woni wao hebata uthikiririo. Thank you. No wega no tuguthira na mbere na gukiaraniria. Thank you Wakiri. Thank you Kimani. No tuguthira na mbere na gukiaraniria ni tondu tugaga ni kwendana no tigo gitua cira tugaga mici uraga uria gucegerirwo makombe iguru na uguo ni wega o mundu amenye na itemi ria gutigirira ati bururi witu ni twa uthondeka ni tuthikaniririe ni tondu kimenyi umwe ndaturaga na gutire githinjio tathinja hau uri uigitwo hau ni tondu ni kanya Ngai akuhete na nikio no njuge ni gwitikirika tuti kwagirira gukira andu aria angi othe na irocio uraruta umenye no urutwo ni andu aingi thengia yawe uguo ni kuga heaga andu aria angi kanya kamathikiriria
nigetha ukaigwa ni atia marakwira no makwire kaundu ge guguteithia tuthi na mbere na kuiga thayo bururi uyu toguo ndoiga na njokere uri ngine ati tutiguthama guku ni gwitu hindia kwahea andu matikuhota guthie kuhura iratu rangi aria mathiaga matauni kwendia mari matikuhota aria mathiaga mikawa aria tukaga mawabici ni ati ni turabatira thayo na nigetha tuhote o mundu gutungata hari akiri na nigetha nayo thirikari ihote gukiungania igoti gutari na thayo ndingiona na kingotore ingihota kuoya uguo ni ati thayo ivata na tokore ithwe ona kuri thirikari ni heta nigetha ihote gugiathana koguo tuthikaniririe ni amu ni kwendana o ringi njokere ti gugitua cira no menye kwa mwaria gukiura kwa mukirie kworire tene moiga ni noru matina ugethinjwo no moiga atiriri ona wakana muno witunyaga nyama na gukohiga muno thirikari kohiga muno gatemaga mwene ndenda noni oerere mwaru na nigetha atutereve thiini wa ikereka riri ringi na negukuhe mbeca kuhitukira star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagura ithandu kuri mwe kana box imwe hari ithano na nigetha wihotanire nginya no uhotane to a maximum of 500,000 ni star 317 hash ciringi 70 nginya kana rimwe cagura box imwe na nigetha utuike muhotani koguo twambe tutigire hau tugithi na mbere gutuma ndumbiri cia macaka kuri aria marakurirwo magite mioyo yao o undu mwe na aria makini na nguraro Ngai akimahonie na ihenya tukamwendithia uhotani o tugithie na mbere na kuha kana na kuria na guthaitha atongoria aitu metikire kugwagwa ni tondu sometimes kuga ni cori ti kuga ati watuika kirimo nonsense yerere mwaro twambe twamukire rugambi